Nitwacokereria na nĩ ngatho o rĩngĩ rĩu tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi atĩ arĩmi a thothaitĩ ya kahũa ya Kangiri mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mambĩkĩte mũcemanio wa kũmenereria ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩao makiuga atongoria nĩ makoretwo makĩhũthĩra wabici ũru. Mwandĩki witũ wa mohoro Mwangi wa Mũnũkũ arĩ na ici makĩria. Arĩmi aya maugĩte ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ nĩ magagĩtie gwa kahinda karaya nginyagia makaga marĩhi ona thengia wa kwĩrutanĩria na njĩra nene mĩgũnda-inĩ yao. Ningĩ nĩ macakaĩte kwaga gũkuruhanio matua-inĩ ma bata gĩthĩi-inĩ gĩkĩ ona thengia wao gũkorwo nĩo ene kahũa gothe karĩa kendagio thothaitĩ ĩno. Kĩama kĩu kĩho rĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩtũtwarithia ũru mũno. Angoo nĩ kahũa toguo tũgwĩtĩte Miras matiĩtĩkagĩra gũtwĩta na matũrĩte mendetie kahũa mĩaka 13 na matiendaga gũtwĩta mĩcemanio. Na angoo nĩ hĩndĩ ĩrĩa marenda gũthurwo tondũ mathuragwo mũndũ ũmwe mararaga makĩhakana tarĩ gĩtĩ kĩa mbunge. Kwoguo nĩ tũnogetio nĩo na gĩkeno gitũ ona nĩ matarĩ gũkũ nĩgetha mathenge na ithuĩ tũhote gũcoka mĩgũnda twĩrutĩre wĩra na nĩgetha tuone mbeca. Mũcemanio-inĩ ũyũ ũrĩa arĩmi makwĩhũrĩtwo nĩ mang'ũrĩ nĩ kũruta wĩra ũtarĩ na umithio maugĩte gwa kahinda ka mĩaka 13 makoretwo magĩkungio wara nĩ ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno. Gũkũ gĩthĩi-inĩ gĩkĩ nĩkuo gũkoragwo ngĩrĩmĩra gũkũ na kĩene gĩa gũkorwo twĩgĩtie mũcemanio ũyũ nĩ ũndũ wa management ĩrĩa ĩrarĩ kuo kana ĩkuo nĩ tondũ nĩ twĩgĩte na thĩna mũingĩ mũno. Ina miaka 13 kuma rĩa maingĩrire gũkũ gĩthĩi-inĩ gĩkĩ na gũtirĩ ũndũ ũmwe marĩ matwĩkĩra kuma rĩa maingĩrire gũkũ na nĩ marengaga 20% itũ na matirĩ kĩndũ matwĩkagĩra kana nĩ mĩnanda kana nĩ marima kana gũtirĩ na kaũndũ na kamwe tuonaga. Ithĩi iria cikoretwo cikĩhinyĩrĩrĩka irĩ thungu rwa thothaitĩ ĩno ya Kangiri nĩ hamwe na New Irati, Kangunya, Kangurumai, Gathũmbĩ o hamwe na Kanjathĩ. Arĩmi aya makoretwo magĩteta kumana na ũici wa kahũa, ũhũthĩri mũru wa wabici, gũthũka kwa iratĩ, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ harĩa rĩu marenda gũcenjio kwa ũrũgamĩrĩri kuona gũtirĩ ũthii wa na mbere monaga o tiga hathara. Oho nĩ maugĩte atĩ makoretwo magĩtia mũcemanio na arũgamĩrĩri ao kahinda gwa kahinda no itanya rĩao rĩgakorwo rĩkĩhinga ihiga na ũguo gwĩkũa atĩ kwĩna maũndũ marahithĩrĩrwo. Na marĩa tũkoretwo namo rĩ wa mbere nĩ ũici wa kahũa. Kahũa gaitũ nĩ kaiye maita mana. Rĩu nĩgetha mwĩtĩkie kahũa gothe gakuagwo na njĩra ĩyo rĩ kahũa gaitũ gagĩthiĩ na gakuirwo namba wanu. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV niĩ njĩtagwo Mwangi wa Mũnũkũ. Rĩrĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na waganu wa mĩthemba ĩtiganĩte ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ. Arutwo nĩ morĩtio makorwo makĩnyita mbaru mathomo ma ũtarani nĩguo gũkorwo magĩkũra mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩ mawaganu ngũrani. Mwandĩki witũ wa mohoro arĩ na riboti ĩno na njĩra nyandandũku makĩria. Rĩrĩ arutwo a St. Augustine Teachers College Ishara mekũhumbagwo thũmbĩ. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo Eastern Region Margaret Lesunda nĩorĩtie arutwo aya mahĩmbĩrie mataro nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ marathiĩ na mbere o wega. You will also be involved in guiding and counseling the pupils under your care. Is that clear? Yes. You will encounter some challenges in your profession, but I have no doubt that you have acquired relevant skills in your training to enable you to tackle emerging challenges. Have you? Yes. I would like to advise you to continue seeking more knowledge to enhance your career. Understood? Yes. A P1 certificate should just be the beginning of your education pursuit, right? Yes. Very good. Take advantage of the many institutions of higher learning and enroll in one of them that is close to you so that you work as you enhance your career. Mumesikia? Yeah. Thank you very much. Na mumesikia iko help. Isaya Njiru ũrĩa nĩ mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ nĩ augĩte atĩ rĩrĩa arutwo aya maingĩraga cukuru marĩ 140 no arutwo 30 nĩo mahumbwo thũmbĩ marĩ arutwo a anake. Talking of gender so that we are able to see how the gender is. Who all of them from the time they started 2015 to 2018, none of them left and all of them passed with credit. So we congratulate them, all of them. Bishop Paul Kariuki ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Conference of Catholic Bishops KCCB nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ ĩhĩmbĩrie gĩthomo nĩgetha kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũndũ ũrĩa ũramananga
na kumatiga matari na wa gwika. Concern that our young people are getting involved in drug abuse and crime, and especially the boy child in this county, Embu, and especially also in Berry North. These young men and women to go out there not only to teach but also to help those who are challenged, who are stressed because of life situations. In this regard, St. Augustine produces teachers who have been transformed into persons of integrity who stand as champions of moral values. In addition, the college is proud to form well-equipped teachers with counseling skills and thus able to guide those entrusted to them through guidance and counseling. Na riboti iyo tugwikirirwo mugambo ni mundu gwitwo Wanja wa Moru na Wanjiru wa Mora ngakiona nima andu gukoragwo makinyita baru mathomo maya na njira nene kuona matikoragwo magikirira mathomo maya uria kwagiriire. Niguo utarani ni ufati gukorwo gikirirwo na njira iri iguru muno na to utarani wa gutara mundu ni ukamutara na ukamuhe example tondu utwikaga andu a thi no metikagia mona na no yengi maugaga experience is the best teacher no riu ni ongereirwo ikoragwo experience is the best teacher for fools koguo ndugwetera ugwe nigetha umenye kugwagwo niguo hau ni matutigane na mautugire kuria mwena wa Sudan ati mutongoria wa bururi wa Sudan Omar al-Bashir ni anireire ihinda ria mwihogo thutha wake kufuta ma ministers udomwe na magavana othe. Oro hindi iyo ni amurite ofitha a ugitiri ta magavana a bururi ucio kuria ningi oritie bunge itirie ndereti egie kugarurwo gwa gatiba na kuria kukumuhe kanya ga gukorwo akihuranira giturwa giki itina ringi. Ndumiriri ya Bashir ni ciongereirie mururungano wa muingi na uria ung'ethainirwo naguo ni maafitha a borithi makihuthiraga tear gas. Na turio ciĩgie nja wa bũrũri nĩ atĩ gĩthurano gĩa bũrũri wa Nigeria gĩa gũcagũra ambunge ũndũ ũmwe na president nĩ gĩkorirwo gĩgĩtabanio thutha wa gũtĩrio kiumia gĩthiru. Mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩwe Muhammadu Buhari na ũrĩa ũrahuranĩra gĩturwa gĩkĩ itĩna rĩa kerĩ nĩ ikĩirie kura yake itũra-inĩ rĩa Daura kuria augĩte ariona mwĩhoko nĩ kũhotana no kũngĩrema nĩ kũnyita mbaru mũhotani. Mũngethanĩri wake wa hakuhĩ nĩ ũrĩa warĩ vice president nĩwe Atiku Abubakar na ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 72. Na rĩu nĩ kumana na riboti iyo ĩgiĩ ithurano cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũkĩhe kanya mũndũ gwĩtwo Josmo eharĩrĩria makĩria nĩgetha kũingĩra haha na ciĩgiĩ mathako ndũgathiĩ haraya.